nimbuko matuke agudi kuria stethology ya sagana koguo gikelo kiria mari nakio magioka rucine nigiatuikire gia kugaruruka na magikoma makiyuria ciuria nyingi na magikoma mena kieha tondu aria metitwo ugituika ni delegates na amemba kiama kia Jubilee na aria makiriirwo ati moka mucemanio-ini ucio ni magutuika a kurihwo na nindonire maundu macio magithii na mbere kuria sagana na hĩndĩ ĩrĩa mũcemanio ũcio wathirire anake arĩa maingatirwo kũrĩa njani na arĩa marĩ thĩinĩ nĩ matukanire na makiuga maũndũ marĩa matuka makwarĩrĩrio kũrĩa thĩinĩ wa Sagana State Lodge matironekana makĩguna anake kĩrĩa andũ arĩa makũgunĩka mũno nĩ arĩa me harĩa igũrũ kana atongoria tondũ nĩo marĩrĩirio mũno thĩinĩ wa gatiba ĩno ĩra mendekithia maya makũgarũra na gatiba Turathi na mbere na kũnyitanĩra na Cyrus Gachiki na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ngatho cia mwanya mũno gwĩtwo Wahome wa Ndiritũ nĩ ndakuona ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ kũrĩa gwa Facebook Live ona ta woni igũrũ rĩgiĩ tabarĩra rĩu gwa Cyrus nĩ ũmwe wa arĩa marĩ kuo agĩtaarĩria atĩ kũrĩ na atĩ gũgĩkinya thaa ithatũ cia rũcinĩ andũ arĩa mekinyĩtie njambani-inĩ nĩ makinyĩte mũigana wa andũ ngiri inya no mwaho ũmwe noguo wetĩkĩrire gũkorwo ũkĩingĩra gũkorwo makĩaranĩria na president nĩ tondũ wa nĩo meyandĩkithĩtie woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ hihi ndereti teno kana mũndũ ũgwĩtwo Cyrus woni waku kũrĩ acio matigirwo nja we warĩ thĩinĩ warĩ nja na woima maugire atĩ tondũ hihi no makorwo nĩ metereire kana mũtiamakorire reke njuge niĩ ndiarĩ listi-inĩ no nĩ ndahotire gũkĩingĩra tondũ nĩ ndakĩaririe na arĩa matabarĩrĩire maũndũ macio ngĩmera nyumĩte Juja na njũkĩte nĩguo njigue ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arendekithia na ũrĩa arenda mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩgunĩka kũgerera BBI na hĩndĩ ndetĩkĩrire kũingĩrĩra nĩ ndakĩingĩrĩra na ngĩkĩhorera ngĩthikĩrĩria ũrĩa kũrendwo no ũrĩa twaciragia tũgũka gũthomithio maũndũ megiĩ BBI gũtiathomithanirio kwarĩ o kwaria ĩrĩa general talk ya kũgeria kũiguithia andũ manyite BBI mũkono yuthi makĩrwo arĩa matararĩha arĩa mathomete na rũni rwa HELB nĩ makũheo holiday ya mĩaka ĩna nĩguo mũndũ ona wĩra atuĩke wa kũrĩha thiirĩ ũcio na arĩa marenda kwambĩrĩria mabiacara nĩ makũheo holiday ya mĩaka mũgwanja mbere ya mambĩrĩirie kũrĩha magoti no rĩu yuthi makĩria atĩrĩrĩ mũratwĩra tũmaũndũ tũu twĩgiĩ ithuĩ nĩkĩ mũkarega gũtwĩra maũndũ marĩa mothe merĩirwo wa BBI gabuku gaka twaheirwo ka BBI ndĩ kena peji 13 na gatikuĩte maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo BBI tondũ ibuku rĩa BBI tũrigwo rĩna makĩria ma peji 200 na maũndũ maya me haha no samarĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe wĩna ũritĩri wa kũmenya nĩ kĩĩ BBI ĩrendekithia ũguo tũkĩona tarĩ kũrĩrwo andũ tũrarĩrwo ndĩiguire BBI gĩtuĩka atĩ nĩ njega mũno makĩria nĩ ta ũkĩ ũtukanĩtio na iria takana mũndũ gwĩtwo Cyrus Gachiki ndĩiguire BBI ĩkĩrwo nĩ ta iria rĩtukanĩtio na ũkĩ na indo njega ciothe ciĩkĩrĩtwo iria-inĩ rĩu no hena gatata ta poison kana ta thumu ũithĩkĩte thĩiniĩ waguo ĩmire andũ angĩ makiuga korwo BBI ĩraria ũhoro wa macani ĩkaria ũhoro wĩgiĩ kahũa ĩkaria ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi wa mũcere ĩkaria ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi wa ngano ĩkaria maũndũ ta macio mothe no ĩhĩtũke nĩkĩĩ gĩkĩ kĩratũma BBI ĩtuĩke nĩ njega kũrĩ amwe na nĩ njũru kũrĩ amwe ĩratuĩka nĩ njega kũrĩ amwe tondũ o nĩ makũhota gũkinyĩra mendekithia mao tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa kwaramia ũtongoria wa harĩa igũrũ kuma president gũka prime minister na deputies ciake hau nĩ makũhota kũhĩmbĩria na mekinyĩrie mendekithia mao
no y dios muy que le una modo de diario na yudia le to se manejé na no no me acuerdo la yesiolia todo esto con la toquea diario ni la mera ma ella es de niu todo ni siquiera ni lo ni que mo diricaría ni era ni era na de higa quería a Kenya a que cuando horo yo a 15% na 35% quiere por el modo de niu a diricaría matura ando no me yudia tiene el trono de gafana wa Kiambu, gafana wa Murang'a, gafana wa Kakamega, makiuga tena wa kujia madirikali si amatora, todo dini wa mieli na matikola to makia mukira pesa, matikola to makia haluti ya wira, ando makia wili tere, isi yesu jeki amiro kwa tatu na ida nori, ye kumaku, iti dwe wa aji kuto kwa gelero murigo, ando ya mara deki dwa kwa gelero itere, ito murigo ge tuwa na kwa gelero wa koreha ato kulia abu ke asomako gerero kwa wajipone hivyo ni alahi nyelio todo o dono wa hivyo mbu ke uwa mmetene kwa hako gerero musara manyita nagatuma keda kwa hivyo gerero misara na ni mawata uki nitenilia wetu wao MCA makiugani kwa mahatu ke BBI malada maheo besa siya kogura akali na siya kogura nyoba na ukioneka ni atale kira midia kana nimele kidia mawa nungu mawata kwa hivyo kia BBI yai ogo ado makayo yetere ni kikira to majiko atihoja aya matuga ni makoheo gani ni ko matuge bibi yai wajiko ya koheo ki kogo ado ni mare yesu uri ni kimo no ni kima kaiga ari mando mete na ari mara menya maundu megie uri akwa diketo thini wa bibi yai muge ari age su cheke ukia kwa rara mia utogoria wa hali guru wa president na prime minister atire lefale da mtu ukidie todo policy series si yo decidí no acabar tipo ya 2010 así lo decidí ir ahí ya mae de kidia maria maria de kidia de no BBI maria kuhiga todo mule miwa masani ya todo tia lelete mule miwa kahua mule miwa iria a todo tia lelete na na tipo ya ahí fue a 2010 ni a qué lo como kidia ni cómo quería ahora todo la de la todo kahua la que masani ma kidia ya que a conad pesa ya uno media moana que tuwa kiwete katubu tuwa tuwewe ya guo basta lele ata kilo kia tuweo todo hede ya tu matika mena haduma kiluta besa kana haduma ona besa ni maku watakubwa mithi ya sianasi yao masitu wale dhukulu masitu wale mali university nanguwa mawate kukia nage domo kire kia gire hile nanguwa besa hizi ya basta lele zitolo mafaitere ya mbagi nalu uwe kama mudori ya tole teheto dato kaka mudeni agitura hetu tagia na mesidia magu ekira odo ni gwathi na mbere kugo nino juge ona gikoro ni mabara dogo na utu tikikiritie maudu maya kahinda ni gaka maudu mari akenera patara TPPI ira patara gwikiro maudu mari makurehe maendere o mari makugutia wajiko na jire mwe kana igere ni gwote wa kuyaka na gina maendere mari magireni. Thank you mudo saira sagashiki na nene na tuite gabu na makiria tradi na bere kwa reria maudu maria maha ni kire kura mwena wa saka na orodo mwe hiki hiki kide kete dhini wa BBI dhini mudo kito mwashimi wa Moses Kuria wa Kuria Gatondo ya muguro akiwate kumo hederia kwa gida na handshake ruwa nati handshake by the way nito ndo wakingo kiki ya COVID-19 nongo kwa gide na bigi bigi kuka hanata Mount Kenya region kia utogoria tambaga yukanete na kio mwena mwe kuina ayama na jitabaru kiru yoto wa BBI na mwene maragi na bere na kuregana anayo mwema na maya ni mwoto ukoro tukereria wana tuwa shokereria kaida ya katuwa beto ikerie dhuda oshio ni tuku shokereria na nige mwe wakoro kehe wani wapi kurele geta parra dhuda wa kwa ikerie ni kukoro gidoma kana vigo tabura weuri hamwe na igwe na adira ya imwe kwa imwe kwa kaida ya katuwa beto nye maya wana tuwa shokereria ni mbaigi megi maria maha ni kire mwena wasara.
Hasana sanctuary ni githunu kana gitaragia kwihithwo ni mundu owothe wina wagagu kana wagukuu wa meciria na ni undu wa mathina ta ma depression, stress, unyui wa njohi gukirukia na dawa ingi cia kuhotomia meciria ona mundu ukwenda kuhurukia meciria thutha wa miango mingi ya o muthenya. Tuhuthagira njira ngurani ta transformation coaching, recreational therapy, family therapy, addiction intervention, trauma management na ingi nyingi. Tukoragwo handu hetagwo Mugumo Drive of Kiambu Kamiti Road. Aranĩria na ithuĩ kũgerera namba citũ cia thimũ nĩcio 0723222274 kana email itũ nĩyo hasanasanctuary@gmail.com kana Facebook page itũ nĩyo Hasana Sanctuary. Rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.hasanasanctuary.com. Hasana Sanctuary, a fountain of peace for the troubled mind. Rĩu maũndũ nĩ macokereirie na kuo kwĩgitĩra kuumana na mũrimũ wa COVID-19 ũgatuĩka mũtugo. Nĩkĩithuĩ Royal Square tũragwĩtĩra mweke na space njiganu ya kũiga biacara yaku nyũmba-inĩ itũ. Nyũmba ya Royal Square ĩrĩ barabara-inĩ ya Gong Road kũrigania na Prestige Greenhouse na Adamakade. Royal Square nĩ ĩrabeva wa visitor spa, beauty parlor, sako, gym, supermarket, boutique, duka cia wendia wa thimũ, thibitarĩ, inyuthi, salon, restaurant na biacara ingĩ nyingĩ. Nyũmba ya Royal Square ĩrĩ barabara-inĩ. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, twĩna parking, kũrĩ na lift, maĩ, thitima, backup ya generator na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Ha ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ citũ nĩcio 0723222784. Royal Square Gong Road, nyũmba ya wabici yaku ya kwĩhokeka.
Ito
todo mauro maria marane genia waji ko muri gwetwa Cyrus araina horo wegie thina akaina horo wegie tax akaina horo wegie economy akaina horo wegie farafara tori mutogiria wa furi NRIT ya guikarathi na togoria cio mere utire BBI to kwareriria mutambete kuga we ucaguritwo niki wikiire andu agwaku todo nie mutogoria kiria deranire andu mekuya BBI andu gine ngwa mareka todo na matikiwe BBI ino niki mareka kuringana na niä må tongoria cagårätwo gwitå nä ngenetie andå a gwitå angäkorwo ndä makenetie mararå nda BBI angäkorwo ndä makenetie maracagå ra BBI må raramä re wa å Uhuru Muigai wa Kenyatta å hana atä arä gatagatä ka Jubilee oro å ndå å mwe na må ngethanä ro ä tondå nä we må tongoria wa andå aya othe reke njuge nä we må tongoria wa bå rå ri na nä akiugire nä we må nene wa kĩama kĩa Jubilee na ena uge wa kila kitu wa kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mĩario yake rĩmwe nĩ tuonaga ndĩrĩ na maciaro tondũ aragia na gũtirĩ ũndũ ũrekĩka akaheana mwerekera na gũtirĩ ũndũ ũrekĩka rĩu ũgakora rĩu rĩ Wanjikũ anegena rĩ nake president aigua inegene rĩa Wanjikũ rĩ akaigua nĩ arakara kana atongoria arĩa magĩtongoria Wanjikũ arĩa marũgamĩrĩire ire Wanjikũ maria president akarakara no niĩ ingiuga wendi ũrĩa mwega nĩ atige kũrarama na njĩra ya kuonekania atĩ na marakara nĩ ararame na njĩra ya kuga haha nĩ hekwo Wanjikũ nĩ ekĩrwo ũũ nĩguo twarĩrĩrie maũndũ maya nĩguo Wanjikũ ona tomũrĩa nĩ twenda gwĩka ũũ rĩ ngoro yake ndĩgakorwo na ũritũ wa kũhingia mendekithia ma thirikari no rĩu mbara ĩyo ĩ gatagatĩ-inĩ ka Wanjikũ na atongoria ake tondũ atongoria nĩo tũratindĩka tũkamera inyuĩ nĩ inyuĩ twatũmire kũrĩa mbunge mũtwaragĩrĩrie mwĩre president ũyũ nĩguo tũrenda no rĩu maria rĩ magatuĩka marĩ ma president na njuge ti president ũrarĩmwo nĩ ithuĩ tũratũmana tũkamera ti mwĩre president akinyĩrĩria ũndũ burani angĩkorwo tene ta gũkũ gwitũ mwena ũyũ wa Gatũndũ North nĩ tũramenya kwĩna demu ĩrakwo nĩ tũrona andũ makĩyumĩria makiuga no kũhatĩrĩrio marahatĩrĩrio matirĩhĩtwo mbeca ciao nĩ tũronire mũtumia mũkũrũ maitũ ena kĩeha kĩnene ena kĩrĩro ena ruo ngoro akiuga atĩrĩrĩ aratũgũrĩte erutĩire wĩra no rĩu rĩ Uhuru nĩ okire akĩmera nĩenda gwaka damu na mĩgũnda yao nĩ kuoywo andũ acio matirĩ marĩhwo makaiga nĩ mararĩra matirona gĩa kũrĩa koguo nĩ ũrona Wanjikũ ena ruo nĩ tondũ thirikari nĩ ĩratindĩkĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mega ma kũguna mũingĩ no mũingĩ ũcio rĩ ndwatuĩka wa kũgunĩka na mĩtaratara ĩyo ya thirikari Uhuru angĩrũmagĩrĩra maũndũ ta macio andũ makona nĩ ma thirikari nĩ yokire ĩkiuga nĩ gũtwakĩra damu ĩkiuga nĩ gũtũrĩha mĩgũnda itũ reke andũ acio marĩhwo nĩguo ona hĩndĩ ĩrĩa oka hau nĩegũkorwo na ũcamba rĩu ngajĩra mũtumia ta ũcio rĩ akorwo twagĩthiũrũrũka mĩtambo-inĩ tondũ wa ũrĩa arĩ na marakara tuga nĩgakanĩrio kairĩtu kau tondũ rĩu kairĩtu kau rĩ nĩko gatũmĩtwo gũthima mũgũnda wa cũcũ ũcio koguo ũndũ ũrĩa mwega angĩkorwo Wanjikũ ndaiganĩrĩte ngoro angĩkorwo Wanjikũ ndarĩ na thayũ ararare mũhũti hatirĩ hĩndĩ ona president ararama tũgũtuĩka a kũmũthikĩrĩria tondũ nĩ ithuĩ tũrahihinywo na rĩrĩ rĩngĩ tũgũkora nĩ tũkuire na nĩ tũthire na nĩ twaga mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre koguo ingĩenda president na mĩtaratara ĩrĩa areka arehere Wanjikũ maũndũ ma kũmũguna maũndũ ma kũmũhe gĩtũmi gĩa kũnyitanĩra nake tondũ atongoria arĩa mathiũrũrũkĩirie president nĩ maramũhĩtithia njĩra na tũiguaga ũru tũkĩona makĩmwĩra ũrĩa egwĩka akarega gwĩka ũrĩa arerwo nĩ Wanjikũ magathiĩ makamũhenia jeci nĩ ngenu na jeci ti ngenu angĩkorwo nĩ ta kũrĩa cagana arĩa marĩ thĩiniĩ maraigaga jeci nĩ ngenu no maraiga jeci nĩ ngenu nĩkĩ tondũ he kanyamũ karĩa manengeretwo na arĩa mena nja maiga jeci ti ngenu tondũ nĩ maikirio nja gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo othe nĩ maheo maũndũ marĩa magĩrĩire na njĩra ya ũiganania hatarĩ gũthutũkania ũyũ kana ũyũ tondũ no ndaiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ president aremetwo no gũcemania na andũ aya mĩrongo ĩrĩ na ũmwe mandũ mũmwandĩkĩra marũa
president are ya uditere ya kangata president ena hinya wa gwita na musemanio onaga gwita andu a camera andu a media eta ndo ci 10 minuta iko mirongo na no mwe amori atiriri andu akwa murahura niki thina wa ikireithia no ri athina mbere na kurarama akihuthagira githuri umenye muikire uthikagiriria mundu uria marona kaingi na mundu uria monaga kaingi ni mumbunge wao ni mcia wao tondu president tungikimwona umwe uthenya koguo president amenye maundu maria turagia na guku ni mama na mamenye ati wajibu ti mukenu na nja citingenu tondu anda ni moririe atiriri acio marari kou cagana utiganu wa muyuthi waheirwo ciraca kana banga na icembe ria guthiĩ kuhingura mitaro na guku njari noyå raheo wirubarå rä å tigano wao nä kä nä ma må tongoria wa bå rå ri araigä atä rä rä må yuthi å yå arabatara wä ra na thirikari ä no nä agä gå korwo kä heana wä ra wä ra å cio wä kå koguo å gakora kwä na ciå ri icio cireyå rio tåkanä rä rwo cio cirokanä rä rwo na handå ha matindä kä rä ria andå å ndå matarenda na angä korwo president nä arenda gå gakorwo na aragania thä inä wa metä kä thie mamabi thank you muno Cyrus Gachiki thank you muno na kiugo gä a bata wa gweta atä må tongoria wothe athikagĩrĩrio å rä a å roneka na å rä a å rathikĩrĩria kä ega kana kä ru kä rä a arerwo nä andå arä a arũmagĩrä ra må tongoria acagåragwo tondå nä må gä nä akåhota kå menya kä rä a kä ega nderwo na kä rä a kä ega itanerwo agatua matua arågamä rä ire andå arä a mamå cagä rä re na thengä må no ndä rä wa ciugo icio cia goro na cia gä tä yo tå tå tarä rie ndaiguire andå kå rä a nä magå thwo ngundi yanda angä makaiga mainå ka marä a hå tu nä getha inä cio kinyanä ria kå rä andå by the way kå ratuä ka OMCA yaheirwo ngiri ithano rä njiguire hau thä inä wa gä cunjä kä a mbere wa gweta kå rä ngari merä irwo nä getha makorwo magä kä ra BBI kampaini kana hihi gå korwo makä hunjia wega wa kampaini kwä na å ndå ta å cio na gä korwo wä kuo rä å ronania mbica ä rä kå ya BBI reke njuge andå nä maheirwo mbeca na ngå rire nä andå arä a matä kä two marä two arä a metä kwo kå u thä iniä na MCA maheirwo na mbeca nyingä gå kä ra icio ngiri ithano andå raiguire kå u thä iniä makiuga nä maheagwo gatagatä ka ngiri mä rongo ä rä na ngiri mä rongo ĩtano aya angä makaheo ngiri ithano na angä ngiri må gwanja na angä makaheo ngiri ä mwe njuge å ndå wa mbere ä yo nä mbica ä mwe njå ru må no tondå njari wa njenga njuge wä ta må tongoria na nä renda kå menya andå arä a mena å ga na mararũgama nawe ndwagä rä irwo nä kå mahaka na ndwagä rä irwo nä kå hå thä ra njä ra ya kå maikä rie tarä å rä a thamatä tegagwo nä guo moke monekanie nä manyitanä te nawe ä yo nä njä ra ä tarä njega ona hanini na nä tå rona hatirä na å ma wä ho thä inä wa BBI angä korwo MCA nä akå heo mirioni igä rä rä ma MCA marä a mothe twä namo mangä heo mbeca icio rä må rigo ũcio gũcoka kũrĩ o Wanjikũ tha ici rĩ MCA maranegena matihotaga kũheana mbacarĩ matihotaga gwĩka tũmaendereo tũ rĩa twagĩrĩire thĩinĩ wa itũ ra no ngorie atĩ rĩrĩ kwĩ na ma MCA makoretwo makĩ ruta wĩ ra harĩ gũkũna gũkũ kå ndå gä tagwo Karimogi he mwanake wĩ tagwo må ceke må ceke nä å rå gamä rä ire Karimoni ward na å ngĩ thiĩ kũu kwa må ceke nä å koraga tå maåndå tå rä a arekä ra andå å gakorwo nä arathondeka mabara wathiä kå rä a kä rä a wä teithie å rä a å gä two taki nä ararutä ra andå wä ra ngorie ma mciä maya mangä maranegena nä kä tondå marenda kä gä na kä nene nä guo makaiaga makä ria kä rä a kä nini kä horä matiandå monanie maä ra marä a marutä te nä guo naithi wa njikå rä no rä tåhote kå matetereka tuge tä rä rä nä ma mci akä rä mao nä gå gå kaä tondå ndarä na ngari no tha ici rä mendekithie macio rä no mendekithä rio kå rä a mbunge ya senate na mbunge ya ä no nene tondå gå gä tuä ka maå ndå maya mahetå kagio nä mbunge cierä marä rä rie nä guo mä taratara ä no ya kwendekithia kä gä na gä thikwä ma mca ä hetå kio tondå gatirä handå gatiba ya 2010 ä no tå renda gwä ka mogarå rå ku ä girä rä irie maå ndå macio matuä ke magwä kä ka angä korwo ndä igua andå makä negena makiuga atä wendekithia wa kä gai kia mbeca cia matå ra
nikara mithiri ona kuria mbunge ni assembly juga thirikari ni koragwo ina thiri nyingi muno na gitumi ya thirikari yeheria andu aria mamirutagira wira andu ta Murkomen andu ta Susan Kihika niguo kugie na mbara icio na ngucanio niguo mutaratara uyu watuika wa kurehwo thiini wa seneti ri utuike ni kuhurwo turahurwo no ti kuhurwo turahurwo ni tondu mutongoria wa bururi ni aregire kumeta maririe na manyitanie mucemanio wa muico uria etanire etanire andu acio magituika kunegendio ndaiguaga mundu oyaga guoko akerwo ndukwaria ni nii ndiraria guku ture warega guthikiriria andu akuri no magucoka makuhure na nikio wonire thutha wa mucemanio ucio hau hau tutigire kahahi tukira kija twirwo thutha wa mucemanio ucio ati thutha wa mucemanio ucio thutha wa mucemanio ucio gutiri kugia na mucemanio ungi niguo president riu agikoretwo ena marakara macio ma kuonania andu ake nio maramuhura no ti andu ake maramuhura hindi iria ambiriire kuingirirwo ni andu a uregani hau no hareheire thina tondu nie njeri ndi ta mwana waku we niwe wita mami wagiriirwo ni kuhe kanya ka mbere ga kunjigua no ndungituika uraigua mwana wa neiba makiria gukira ya mwana waku mwana waku ni akuigue na kieha na arigwo ni kieha kiratuma ainyiririo ni mamu wao na no nginya ore na wone gutiri na wiguithanio no no ungihura mwana ukimuroragia na bara ni kumuingata uramuingata mugikuyu aigire mundu ndahuragwo aroretio na thome ahuragwo aroretio na thiinie na ahurwo aroretio na thiinie niki niguo okerwo atiriri haha niho hena mahitia na haha niho ndenda wiki ona weka uu ri ni tukuhota gutwarana ta andu mena kiriko na andu mena uiguano na iyo niyo njira iria yagiriire thengio må ro makä ria na tå kä roraga ici kana tå gä thia gå ikä ria nä ndeto yakä ha njä rä ga kuona mweri må thiru atengeri kana gä kundi gä atengeri gä kiuga ithuä nä tå hå tä te kå rä a mwena wa mä rå nä ahå tu må thenya wa ira ndä guire makiuga aikari a mwena wa mä rå matigå coka mä cemanio nä ä rekwo kwao må no mahuti kenya nä ä reka mä cemanio kå u må no no wakinya nä ngari iria cirathiä gwä ka mä cemanio ä no ciraima nairobi aini arä a marathiä kå ina maraina nairobi na nä wega må no tondå nä wahutia atä mwana wakwa ingä aga kå mwe kanya ga kå må thikä rä ria no kinya aigue nä ndä må rekereirie agäkorwo gå thikä rä ria mwana wa neiba må no gå kä ra mwana wakwa na gä kuä kiugaga ngwacä ya mwana wene noyo ä horagia mwaki angä korwo akenya othe nä maraigua matitungä tä irwo na njä ra ä rä a njega må ndå wa mahuti kenya akaiga nä araigua ndatungä tä irwo na njä ra ä rä a njega nä kä gä gå tå ma kwage njuragano kana aguo raigua mwana nä areita tondå arathire kwao arakora cai na arendaga gå kora cai na ngima arä anä rie nä tondå gå tirä kå ndå ona kå andå maraheo kanya ga kwä aria cugo ciaku cia må thia Cyrus nä irä kå igå rä rä ngä BBI å tongoria wa Mount Kenya na ningä motaro maku arä njamba njä rä ciå rä icio nä ithatå na nä getha tå nyä kä rä rie ingiuga å taro wakwa kwä mbeå njä thä å ndå wa mbere mamenye nä o aingä na makira nä magåtä ga kå hinyä rä rio manyitane na mbeu ni ange jethi ira mari ya ndu ta ithwe ni guo tu hata ukinia mugamba wa kuri mutongoria wa bururi na BBI ndika ndu kuheo kanya ka mbere gukorwo na wiguithanio wa mendekithia mogaruruku wa gatiba hatari kuhinyiriria andu aria angi hindi iria waruta andu na kuu na nja wa marehe gwaku niguo mario wendi waku ni kuhuthia urahuthia aria me kuu no konania ndå matirä na uge ona nini koguo nä maheo kanya meharie maheane mathä na mao nä guo gå korwo na wiguithanio nä guo mbara ici nyingä citige gå tuä ka cia kuoneka iconoko icio ciratwarwo mathiko-inä ciratwarwo maruga-inä citige kuoneka kå gerera atongoria itå tondå andå marä arakaru no mbara makå rwa na nä hathare kuoneka na gå tirä na wiguithanio kuoneka koguo ndå å rä a mwega må tongoria wa bå rå ri ningä må hoya ndä må nyihäirie anyitane na andå aya othe mararegana na BBI na arĩa maremendekithia maiguithanie na mũgambo ũmwe na ũhotani nĩ ũkuoneka no atuĩka kũ rũa mbara ĩno ĩika na andũ arĩa marathiĩ kũrĩhwo na andũ arĩa mararehwo mbara ĩyo nĩ gũtuĩka ya kũhoteka na nĩ kũrigĩrĩria maũndũ matarĩ mega nĩ ronire andũ a ODM ira mara na mũcemanio kũrĩa ma MCA mana kũrĩa Nyanza na nĩ maraigire o mahiana ta barracks cia jeshi
iria citarĩ registered nĩ kuonania andũ acio nĩ meharĩirie kũrũa na ti wega. Ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa tũrenda kũgera, njĩra ĩrĩa tũrenda kũgera nĩ ya ũiguithanio. Koguo niĩ ũcio nĩguo wendi wakwa, na nĩguo ingĩhoya andũ othe tũikare na thayũ, tũnyitane, twarie tũiguithanĩtie ta nyũmba ĩmwe, na maũndũ maya nĩ magũtuĩka ma kwagĩrĩra. Thengio muno makeria kagutue ka mucii na kokerirwo gatigakagwo ageni muno gwitwo Cyrus agacikira ni tuno nyitanire hamwe nani ati cia mucii cierirwo ati como Kenya no ito ihana gwaku mucii ihana wabici yaku ihana organization yeri okoragwo ati maundu ma wabici iyo magereirwo kwambiririo o hau uri no kinya wabe utamanie maundu hau uri utanathie nja ya hau na ungiuma hau ugere teithio nja ya hau mana maona gikorwo ndu uria urateithio naguo ni mwega mundu uria we mucii no ekuona ni wa munyarara uteithio ucio woka wi mwega kana wi muru no uritumaga mundu ucio aigue haha ni ndagararirwo haha ni ndehatiega na koguo ni kio urona hihi Mount Kenya region muru gwitu Cyrus Gachiki akiuga ati BBI ikiambiriria kana handshake igiikaga yekikire ta njira ya thiri uria kwariririo andu a Mount Kenya kana atongoria a Mount Kenya aingi matikoragwo moyo nä kä gä athire na mbere wata Moses Kuri agä thiä na mbere na kuga atä o hä ndä ä rä a ngeithi ciagäire kuo gatagatä ka må ndå gwä two Uhuru Muigai wa Kenyatta na må ndå gwä two må tongoria wa må ngethanä-ro Raila Odinga hä ndä ä yo noguo njetukano na matanya ma ma maundu maria Jubilee yerire muingi gukorwo agika thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta majire kugia na itubio no ni tukorwo tugiethana na atongoria angi aingi nigetha tukorwo tukimenya maria marathii na mbere asante sana mundu gwitwo Cyrus Gachiki nigugwita kugwa Thristo za TV no getikira guka na tugacokia ngatho muno makiria wi jamba nini uthi ukiunjagia thayo oro ndå ũmwe na gututarĩria maundu maria marathii na mbere gwikika kuria macinani ina nicitagwo Njeri wa Njenga ngwira utiki mwambiriryo kiaga mwico akio matukå meragwo nä ngå rä ri marä inagwo nä gå kä a gå nä gwa Thristo za TV muoroto witå arä å cokia rå ä